Mĩhang'o ya thirikari gũthondeka bajeti ya mahũthĩro ma mwaka wa kĩgĩna wa 2025 2026 nĩ yambĩrĩirio ũmũthĩ thutha wa ndundu ya mamĩnĩsta kũhĩtũkia mendekithia ma mũtaratara ũyũ, kũrĩa thirikari ĩrongoreirie kũhũthĩra mũigana wa ciringi tiririoni 4.2 ĩno arĩ nyongerera ya gĩcunjĩ kĩa 7.7 harĩ igana kĩa bajeti ya mwaka wa 2024-2025. Kũringana na thirikari, gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri gũtanyĩtwo kũrũgamĩra gĩcunjĩ gĩa 5.3 harĩ igana o ta thĩinĩ wa mwaka mũhĩtũku. Bajeti ya mwaka ũyũ yũmbĩtwo na mũthingi wa kwagĩrithia gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri kũgerera kũgacĩrithia ũthii wa nambere, kũramata kĩgĩna kĩa mũingĩ na tabarĩra cia ũthii wa nambere irateithĩrĩria kũhĩtana na ũcenjia wa rĩera. Hamwe na maũndũ marĩa mekĩrĩirwo nĩ njĩra cia kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre, kũhĩtana na wagi wa irio cia kũigana, gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, kuongerera namba ya andũ arĩa marĩhaga igoti na kũgacĩrithia ciringi ya Kenya ĩgĩkũranio na mbeca cia mabũrũri ma nanja. Nĩguo gũkinyanĩria bajeti ĩno, thirikari ĩrongoreirie kwagĩrithia mawatho ma kũramata ũngania wa magoti, ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ũngania-inĩ ũyũ, na oho gũthinga mahoro marĩa magoti moragĩra kana andũ makaga kũrĩha igoti. Oho thirikari nĩ ĩrongoreirie kũgacĩrithia ũnyitanĩri na kambuni cia andũ kĩũmbe nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra cia bata kũrĩ mũingĩ na iria irabatara ũigithia wa kĩgĩna kĩnene rĩrĩ thirikari ĩgũmĩirwo nĩ ũkunderu wa kĩmbeca. O kahinda-inĩ kau, ndundu ĩno ya mamĩnĩsta nĩ ĩtũkirie kuongererwo kwa mũigana wa indo iria mũndũ angĩingĩra nacio kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta atekũrĩha igoti, kuma indo cia mũigana wa ciringi 50,000 nginyagia indo cia ciringi 250,000. Ũndũ ũyũ ũtanyĩtwo kũhũthia mĩgendere ya andũ arĩa mahũthagĩra kĩharo kĩu, arĩa makoretwo magĩteta nĩ kwagagio rĩrĩa maraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.